Kĩharo kĩa Majengo taũni ya Moshi gĩtigĩtwo theri gũtarĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere kuo. Ũũ tiguo kũrahanaga rĩrĩa magana ma andũ maracemanĩtie nĩguo gũthikĩrĩria mahunjio ma Boniface Mwamposa. Ndũmĩrĩri ya thayũ ĩrĩa ĩrahunjagio ĩcenjetio na gũtuĩka kĩeha thutha wa andũ 21 gũkua hĩndĩ ya mũcemanio ũcio wa mahoya. Yupo Yesu anayeokoa, wala sio mafuta ya upako ya kukanyaga. Yupo Yesu anayejibu, yupo Yesu anayeponya. Kwa nini wanatudanganya tukanyage mafuta? Why? Kũrerĩkana ikuũ icio cironekanire rĩrĩa mũhunjia ũcio aretanire andũ mathiĩ mahoerwo na maitĩrĩrio maguta ma kũhonania. Arũmĩrĩri acio mararĩ magerere handũ haceke harĩa haitĩtwo maguta macio, ũndũ ũrĩa ũratũmire arũmĩrĩri mahihinyane na kũũragana. Kulikuwa mna utaratibu wa kupita pale, maana watu walikuwa nakanyaga mafuta, unatoka nje ya geti. Sasa watu kila mmoja anang'ang'ana ili akanyage mafuta, afanyeje? Apite. Kwa mtu mekanyagwa, mimi ninakaa juu ya mwingine, wengine wanakuja juu yangu, vitoto vinakanyagwa, vingine vimefia pale pale. Hamwe na andũ acio marakuire nĩ ciana inya, atumia 16 na mũthuri ũmwe. Jana tulipokea mili takribani 20, marehemu 20. Katika hao 20, 14 ni wanawake, mmoja ni mwanaume na 5 ni watoto. Katika hao watoto mvulana ni mmoja na waliobaki ni wasichana. Thutha wa mũtino ũcio kũrerĩkana mũhunjia ũcio aretharire, no maabitha a borithi nĩ maramũnyitire kilomita nyingĩ kuma kĩharo kĩu agĩthiĩ na ngari yake. Hatujajua ni kwa sababu gani alikimbia na kuondoka. Sasa tulijua alifika kwa ndege, tulifuatilia kwenye usafiri wa anga. Ndege yake ilikuwa iondoke saa 6 usiku jana, lakini yeye hakuwepo kati ya watu waliojiandikisha kusafiri ama waliofika uwanjani kusafiri. Kwa tulifuatilia kwa barabara na mpaka alfajiri alipatikana na amekwisha kamatwa. Kwa kweli kidogo ni tukio ambalo linahuzunisha, niseme tu kwamba linagusa kila mtu. Andũ angĩ 16 nĩ mararigitwo na nguraro njũru. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Mawenzi gĩcigo kĩu kĩa Moshi ũkiuga amwe ao nĩ metĩkĩrĩtio kũinũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.